Aciari a thukuru wa Dayland Jones mwena wa Kambĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ manyitanĩire na ciana ciao harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire kũrĩa mainĩte nyĩmbo cia ndũrĩrĩ itiganĩte. To nyĩmbo tu ĩndĩ arutwo aya thukuru wa mũthingi no manyitĩte itemi rĩa kũruga irio cia ũndũire na kwĩhumba nginya matonyo ma ndũrĩrĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aciari. Aciari metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana na iheo kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ tondũ nĩ marekũrana kwa ihinda rĩrĩ mũndũ kĩheo kĩrĩa enakĩo. Ona nĩ ũrona kinya mwana agĩthiĩ akoya na icembe mũgũnda agacimba na akahanda kĩndũ gĩgatuĩka gĩa kũmera, ũkona mwana ũcio no atuĩke mũrĩmi. Maabitha gĩthomo magĩtara aciari bata wa gũteithĩrĩria ciana ciao gũkũrana taranda na iheo, amu mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari to mathomo tu ĩkĩrĩire hĩndĩ nĩ nginya iheo cia ciana. Na ndio sababu nasikia CBC hata mzazi anainvolviwa. Try find out ni nini mtoto wako anajua zaidi. You better lead for the sake of that child. Ukiona mtoto wako akichora, wacha achore kabisa. Some people mustn't go to the universities. Not everybody is to go to the university for them to have ama to be successful in life. Gĩthomo kĩrĩa kĩrĩ kuo thaa ici gĩa CBE kĩrĩa thirikari ĩra advocate for nĩ kĩrarĩrĩria ũhoro wa taranda na ũrĩa cingĩtũmĩka gũthondeka mũtũrĩre wa mũndũ na ũrĩa cingĩtũmĩka gũthondeka networks iria mũndũ enacio to cia gũkũ Murang'a na to cia Kenya kinya internationally. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ George Njehia akĩũria thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũhũra njeki nginya thukuru cia andũ kĩũmbe, amu aciari aingĩ nĩ mararitũhĩrwo nĩ ũtũũro kumana na kũritũha na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩũria thirikari hĩndĩ ĩrĩa mũgwĩciria ũhoro wa cukuru ici ingĩ cia thirikari ona ithuĩ mũgatwĩciragia nĩ tondũ ona ithuĩ andũ a cukuru wa private ciana citũ tũruta cukuru ta ũyũ nĩ gũteithia tũteithagia ciana cia community. Korwo no kũhoteke ona ithuĩ mũtũrorere na njĩra ĩmwe kana ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ yakorwo ĩ njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrwa Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.